Hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene hamwe na wagi wa maĩ, thengia ya ciĩranĩro itathiraga cia waki wa ndemu Kĩhĩri nĩguo kũhĩtana na wagi wa maĩ. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi akiuga Akenya matanyihĩire mirioni 2.5 marĩ hatĩka-inĩ nene ya kũhinyĩrĩrio nĩ ng'aragu mbura ĩngĩaga kura, ũndũ ũrĩa ũkĩte thengia ya thirikari gũkorwo ĩkiuga bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Some parts of our country and the region are facing devastating drought, occasioned by the shortest rainfall recorded in recent times. An estimated 2.5 million citizens are at risk of severe hunger and water scarcity if the drought persists. Oigĩte kaunti ya Mandera nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu, ĩkĩhingia kaunti ya 10 ya iria igũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu makĩria arĩ kaunti iria ciumĩte rũgongo rwa bũrũri. Oigĩte ndeto ĩno yaya kwĩha makĩria kuona mabũrũri marĩa tũrigainie namo ta bũrũri wa Somalia, Tanzania na Uganda onamo nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa irio. 10 counties, mainly in North and Eastern Kenya, are experiencing drought, with Mandera in the critical alarm phase. Neighboring countries, Somalia, Tanzania, and Uganda, are also facing similar conditions, putting millions at risk. Ona kũrĩ ũguo, thengia ya ng'aragu na ũnyihu wa maĩ, Mudavadi nĩ ahũrĩire ndebe kĩoneki gĩa president gĩa gũkinyia bũrũri ũyũ gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte, akiuga nĩ kũgĩa na rĩciria rĩa rũciũ handũ ha o ũmũthĩ. When he talks about first world, the critics and naysayers joke and say, "What are you talking about?" But he's trying to lay the foundation for the future. Tomorrow, Kenya cannot be the same. Kĩa bata na kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kwamba kũmenya nĩ atĩ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo ũmũthĩ na ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ũguo nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩamba gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana nĩguo kũgitĩra arĩa makawaka rũciũ. And we must now talk of a Kenya that will be, not what it is. That is the tomorrow thinker that we are talking about. Ciũria nyingĩ iria thirikari ĩngĩtetio nacio nĩcio ciĩranĩro iria yarĩ nacio hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022 cia gwaka ndemu makĩria ma 1,000 nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ na kũhukia mũtugo wa bũrũri gwetagĩrĩra mbura nĩguo ũhande. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.